ndimaina na ndinaga no uthie he ngui igukwire ngui ino. Kanyoni gakwa miu miu niugoka gwitu miu miu, hiti cia githaka ni ngoroku muno, ciakora wacuka ciamwira ndinĩria ndingĩmũtinĩria nĩ ũrangururirie. Carania na ngui ĩgũkwĩre ũrĩa kwagĩrĩire gũkwĩywo. Nyongerera ya kanyoni: kanyoni kaja, kanyoni kaja gakũgwa nja na mĩtheko, ndakoria atĩrĩ wa mĩcore watinda kũ, ndatinda kairi ngĩaragania mbĩrĩgĩtĩ, mbĩrĩgĩtĩ na ndinainũkia magoto, magwa iria-inĩ wa cũcũ wa kamerũkia. Merũ ngũkĩenda ici imerũkio nĩ kanyoni kanja na arĩa othe mathikagĩrĩria. Ũrĩa ũnjĩrĩte ngerie kwandandũra kana gũtarĩria ũhoro wa kiugo kana ngũrani ya Mũgĩkũyũ Karĩng'a kana Mũgĩkũyũ Kano. Ndĩkĩmete Gĩkũyũ Kano na Gĩkũyũ Karĩng'a. Gĩkũyũ Kano akĩrĩ ngoro ĩrĩa ĩkoragwo nĩ ĩrĩ rũciaro. Koguo Gĩkũyũ Kano nĩ ũrĩa ũtetĩkĩrire gũcenjia atĩa kana atĩa mĩthiĩre yake kinya magongona make. Koguo gũtirĩ handũ okire akĩbuata njĩra icio cia oki iria ciokire gũtuĩka atĩ nĩ cioka kũmweheria magongona-inĩ. Koguo Kano gũtirĩ handũ okire gũtuĩka atĩ nĩeherera mĩthiĩre na mĩkĩre yake ya magongona. Karĩng'a nĩ arĩa marĩire na mĩthece ĩrĩ ta thambara, atĩ me Gĩkũyũ nĩ marenda magongona ma Gĩkũyũ na nĩ macoka manyitanĩra na magongona ma mũki. Koguo acio nĩo twĩtaga Mũgĩkũyũ Kano, Mũgĩkũyũ Kano, na nĩo mathire ndini-inĩ na nĩ marenda gũkorwo Gĩkũyũ, na nĩo mokire na ndini ta independent, na noyo yacokire ĩgĩcenjia ĩgĩtwo Orthodox, na no macokete magatuĩka mũkũri nũ. Atĩ nĩ marenda kũrania atĩrĩrĩ, nũ kũranaga ũyũ nĩ mũkũri. Koguo nĩ ũrakora nĩ marenda gwĩka ũrĩa magongona ma Gĩkũyũ mekagwo, na nĩ marenda gwĩka ũrĩa kanitha ĩkaga. Na koguo acio nĩo Gĩkũyũ Karĩng'a, na nĩo mahũthagĩra mũrĩnga wa gacuma na gacuma kũhũra Karĩng'a kau. Koguo nĩ gacuma ga gĩthiũrũrĩ na he gacuma mathiaga makĩhũraga karĩng'arĩng'a, nĩko getagwo karĩng'arĩng'a, gagagĩthiĩ gakĩgambaga ka ka ka. Acio nĩo metagwo Gĩkũyũ Karĩng'a, atĩ nĩ matiganirie mawĩko marĩa magĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na koguo magĩtuĩka a kwahũka atĩ nĩ marenda ma Gĩkũyũ na nĩ marenda ma kanitha. Koguo acio nĩo magĩtagwo Gĩkũyũ Karĩng'a, atĩ nĩ marenda gwĩka maũndũ ma Gĩkũyũ na nĩ marenda gwĩka maũndũ ma kanitha. Na ndagĩkwĩra acio nĩo mokire na ndini kana gĩathĩ gĩa kanitha wĩtaga independent kana Orthodox, na akũrinũ makĩrĩ Gĩkũyũ Karĩng'a. Nĩ harĩ angĩ metagwo Gĩkũyũ Kabirũ. Nao Gĩkũyũ Kabirũ nĩ arĩa marũmagĩrĩra makinya marĩa mathiĩtwo nĩ Gĩkũyũ Kano. Koguo nĩ marenda gũthiĩ na makinya ma Gĩkũyũ, nao nĩ kũrũmĩrĩra mararũmĩrĩra kuma harĩa Gĩkũyũ aumire na mĩgendere yake na ũrĩa athiaga. Koguo arĩa nao Kabirũ nĩ kũrũmĩrĩra marũmagĩrĩra makinya marĩa mathiagwo nĩ Gĩkũyũ Kano. Gĩtũmi Gĩkũyũ Kano tuona nĩ ũrĩa ũtacenjirie atĩa kana atĩa Gĩkũyũ, no Gĩkũyũ Kabirũ nĩ arĩa nao mararũmĩrĩra mĩkĩre ĩrĩa yekagwo nĩ Gĩkũyũ, mĩthiĩre ĩrĩa yathiagwo nĩ Gĩkũyũ, ũrĩa yugaga atĩ Gĩkũyũ ekorire Kĩrĩnyaga, akiuma Kĩrĩnyaga akĩharũrũka agĩũka Mũkũrwe wa Nyagathanga, kumania na hau agĩcoka akĩaga agĩthiĩ Werũ wa Mũkaga. Ũyũ Kabirũ
uyu niwe ukaga arongeretie kurungireria maundu maria mekirwo ni Gikuyu, na koguo Kabiru aheanaga rugano rwao, no Kabiru ndaheanaga rugano rwake. Uria uriheana rugano rwake niwe urikorwo Kanu, ati Kano ni uria utaricenjia atia kana atia kinya magongona ma Gikuyu ona hinyo onekwo atia we ndaricenjia. Tuoka Karinga ni aria mokire ni marenda gukorwo me Gikuyu na ni marenda gukorwo me ndini-ini, no uyu nake Kabiru ni uria ukite akiroraga mugendere uria wagerirwo ni Gikuyu Kano na Gikuyu Karinga. Koguo uria okite na rugano Gikuyu Kabiru okite na migendere na mithiire ya Gikuyu, uria Gikuyu ekire magongona, uria nake Karinga okire. Koguo uria okite na rugano rwa uria Gikuyu agerire, uria Gikuyu atarie, uria Gikuyu ahanaga, no tiwe Gikuyu Kano. Uria ni guka okite akiaragia mitugo na miikarire ya Gikuyu yari u, mikire ya Gikuyu yari u, no uria ni kurumirira maria mekagwo ni Gikuyu, no Gikuyu Kano iria irikorwo ni ngoro iria riuma mumera uria urikorwo wi Gikuyu, gitumi iria niyo ngoro ya Gikuyu na mitugo mikire na miikarire ya Gikuyu Kano ndiacenjirie na ndatahirwo hakana ha ni ma ageni. No aya mokire magitahwo ri acio niyo Karinga, na Karinga makaria na mithece iri ta thambara, ni marenda gukorwo me chomba-ini wa Gatuarogi na ni marenda gukorwo kwa Nyakairu. No uyu nake Karinga ri ni uria uroka akarumirira migendere iria yothe irigendwo ni Gikuyu, ari magongona, ari mitugo na ari miikarire. Koguo uyu ni kurumirira arirumirira rugano rwa Gikuyu, migendere ya Gikuyu, mikire ya Gikuyu, mitugo ya Gikuyu, no tiwe Gikuyu Kano. We ni gukobia arakobia, we ni mutuiria, we ni muthuthuria, we ni gacheru wa kumenya atiriri Gikuyu kiumite ha kigendeire ha. Koguo ri uria okite na migendere na mithiire ya uria Gikuyu ekaga, na niwe uretwo Kabiru. Na Kabiru gaka ri no gaka gaguka kurunga miako, no ko kariuka miako-ini karunge ge Kabiru ati kina kiagiriire kugerera haha, kina kiagiriire. Koguo uyu okite utwiria na uthuthuria wa migendere ya Gikuyu Kano. No uyu nake wetwo Karinga, nake nioka niakenio nioki ni chomba wa Gatuarogi, ningi ndarenda gutigithukiria haha ha Gikuyu, na koguo nake agakorwo ari wa mithece iri kana thambara, nake agagikorwo de nyama-ini na de rũa-ini. Koguo uyu ni njagatha, gutire handu atarenda gukorwo eho. Koguo uyu ni ikorwo ho, nake uyu uritagwo ikorwo ho ri niwe wetagwo Kanungira Ithaku, tondu githaku giothe kiria tawabatarainie na tabatarainie ekuo, handu arendeka kana atarendeka eho. Nake Kabiru eho ni undu wa gukorwo akienda kumenya atiriri niki giguthiaga na mbere haha. Koguo nake Kabiru ri ni okire kwirorera maria marathie na mbere, no uria Kano ndari na uigiririki wa kana bata wa Karinga kana Kabiru. Erugamitie na maundu make, na gutire kiria kirituma ehere haria hagiriire, na koguo gutire wa muinainagia uyu Gikuyu Kano. Kanyoni kaja macio ni maria ngoranite namo ma rugano rwitu, na koguo ungiigua handu ndoga ri ndukague na uritu, gitumi macio ti kunyuma maranyuma, macio ni ma muturire maria ndunganite namo na maria njikaranĩtie namo. Ndagegeria gugutemera maria ndingihota gutema, macio mangi ma gucana ri o uria macanika ri metikire guo. Kanyoni kaja. Ngai njega ngwihoka na ndinama hari kaundu ndagutemera kagiriru.